Rucini rugi turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ngwiraga ati wi wa bata muno makiria na ndikatiga gukwira oguo angikorwo nie ngukorwo ndi haha gutire hindi ngatiga gukwira wi wa bata tondu Ngai ni akwendete muno makiria tukorwo tukiingirira ikereka ringi atumia ndigwa mwiyende muno atumia ndigwa mwiyende muno na murugamage mukerugamia mwina hinya mwingi muno na murugirire ihoto cianyu mwero mugathi KICC Juma thaa 3 na nigetha mucemanie na ikundi icio cia atumia ndigwa tondu ni njui atumia andigwa ni mahinyagiririo muno makiria twina Warukemi ni acoka na nigetha kumiririe ciana citu mbeu njithi na andu aingi matete mwihoko atwire tuguthii atia no acoka ndacoka wina homa no muthiri ona tiga homa undu wothe mwega ri ni uri githina kiagu na thu ohoro uyu ri engorire utuku niki niki ate Warukemi we gwetwo nigetha ukarie ohoro wa riri kionoko gia tene ri na kia riu ri ni undu umwe akoro ti undu umwe ngurania aciari a tene na riu ri he ngurani ngoma menya niguo guthie konjambia mumero inda mwiro wende kana ndwende no ndithie kuo ndi mwega makwirigana koguo mwiroreri ningumwira aje anaigua mugambo wakwa ti taguo ri niguo ti mundu ungi uretua Warukemi niwe the original Warukemi Smith ngoma ni amenya hatire andu turathie turi ha no muhaka twike na twari o tonda Ngai athani haya kigeithanie mwiroreri Wakameme TV ndakugeithia rucini rwega timbirira kuma kuyuru atinike twi muoyo ti wondi turegirwo ti njera niguo no ni tha cia Ngai tukinyeire karibu riu ri Warukemi yes kihonoko gia tene muiretu ndaragirio mwanake ageraga mauma ciungano muiretu agerageyo mwanake no thaici nyonaga marahimbaniria kanitha-ini marekira uria mekwenda magathie kundu mara organize party maka na mwene manyuaga niki giathire na mbere ka niguo wega ka ni uru wa mbere mwana wa ithe witu bottom line andu ni mamenyerire Ngai number 2 kio kia Ngai kiugago o ta uria iherithania ria Ngai riraihagiriria oguo noguo ciana cia Adamu ikiragiriria gwika uru thaici ngiruma His Excellency kana deputy wake ndemarumira my sister gukorwo njatarirwo agirikia niguo kaka no ngithia ukirumaga Ngai na roho na raikothe utire mundu ungikuria ona ndungiingatwo ni mundu guku niguo hekati gukarehirwo constitution ya Kenya freedom of worship ucio naguo ni thina ungi twareheirwo tondu umuthi my sister ona ingĩhoya gĩkombe gĩkĩ njuge Ngai wakwa gĩkombe etekera ngũhoyage na ngũnyuage ndũngĩtwara igoti-inĩ why there is freedom of worship namba igĩrĩ ũngiuga nĩ ndĩrahoyaga ngoma-rĩ ngwĩre tũcemanie Supreme na ũke na Ngai waku ũnyonie ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoyo ũngĩmũreha the real God ũngĩmũruta kũ ndũngĩmũrehe koguo rĩrĩa gwatuĩkire mũndũ eke ũrĩa ekwenda mũndũ ahoe ũrĩa ekwenda ahoe ũrĩa ekwenda hau nĩho ũhoro wathũkĩire kũngĩekirwo atia nĩtũgũthiĩ hau tondũ rĩu andũ makĩaga gwĩtigĩra Ngai tondũ ndahiũhaga kũherithania namba igĩrĩ my sister ũmũthĩ ndakuona rĩu ndũrĩ stranger kũrĩ ni tondũ ndakuonire rĩa mbere ũguo ũmũthĩ ũyũ-rĩ ngĩũka nĩ ngũmenyaga nũ ndĩrakora no rĩa mbere ndakorire stranger ũguo nĩguo andũ mahonokaga metereire kuona Ngai ũrĩa maiguaga mahonokaga merorete muoyo-inĩ mahonokaga matigĩte marĩa mamathĩnĩtie nĩgetha mũndũ oke kĩhonoko-inĩ-rĩ arĩ ciugo iria aiguaga cia gũtũma oke kuo let me give you an example kiama kia NASA kenasaga ma MP a Jubilee
kiama kia Jubilee kinacaga andu a NASA nigetha kwao kugie na wingi tukigia na competition. Now ugiuka kiama-ini giakwa Ngai ri ni roho wa Ngai ugiraga andu kwa ngoma ukienderio manifesto yakwa Ngai ukona mundu uyu guku ni kwega gukira ukunduraga mundu akihonoka my sister ariraga maithori tondu mwaria wa kiugo ni amwirire njire ogerete jehanamu tene atene. That fear thina ucio ruo ruru kou utathiite kuria ugatura weru tondu twiraga reke nguthire tumwiraga atiri ithu ahunjia kuria Jerusalemu tugakinyaga thahabu kundu itari ndathi na ndie ndakinya na mwiri uyu through kiroho-ini ri ni nyonaga kuu tondu roho ni engwiriirie horo wa kuu tondu Ngai ni etaga mundu wake akamuonereria kuria aguthi kuheana horo waku. Now ni kuheana horo wa Kameme TV itari ndoka ndungihota no riu tuheanaga tutari twakinya kuo na woka ukamenya kweli ni kwega. Koguo riu riria mundu arikia kuhonoka ri na igua horo uyu ri manifesto iria enderio ni muhunjia ri akametikira na akona kweli kuu thiaga tikuo kava kuu nderero kio kia mbere Agalatia 3 Agalatia no guthoma kana ni guthoma Agalatia 3 humburiria nguhumburiria Agalatia 3 ina yakwa ni ria njeru wi ehana noti cia kuma riri kuria ndahumbuka na ihenya. Turathi na mbere na kunyitanira na Warukemi no agithia na mbere na gwetha ibuku ria Agalatia turenda kumenya atiriri ni handu matereire njira ati ahonoki anake aria marathie na mbere na guthi thiini wa youth citu mathiaga makinyitanaga barabara-ini maikiraga uria mekwenda. Ahonoki nao ni mathire na mbere na kunyua njohi na ahonoki ona nio marehia nginya gukira aria matari ahonoku. Ni hatu atereire ikinya na niho tukiri na Warukemi umuthi na nigetha aturunge nigetha tumenye atiriri tuthiete ha. Agalatia 3 ki kamuhari kemwe uthome nginya 3 atiriri inyue Agalatia aya aritu atiriri inyue ahonoki akristiano aya aritu kai murogetwo nu na pole atiriri inyue ahonoki akristiano aya aritu niki giatuma metwa aritu ni ciiko iria mundu ekaga itumaga etwo muritu njitikiria gwete kiugo kimwe mwena uyu ungi ugikona muthuri wina mbuya agitwa waria ta kihi tondu miaria iri aria na kihi ni undu umwe. Jesu akiaria akiuria atiriri kotura ko muthuri uyu tondu miaria iri aririe ona mwanake yarugamirire uthuri miaria mithuranire. Oguo Paulo akira andu aya Agalatia aya aritu nionire urimu uria marahuthira kai reke thome ringi atiriri inyue Agalatia aya aritu kai murogetwo nu. Now mundu muroge my sister no ndomwe na muguruki underline that mundu muroge ahana ekaga maundu ta muguruki wa umita Mathare akora tondu ekaga maundu ti no ria areciria ni uria arathwo ni roho uria aikiirio woguruki nikio mundu mugima muroge arutaga nguo agathie njaga tondu tiwe ni akontrollirwo ni uguruki. Oguo Paulo akiona andu aya ni agima uri kuga andu aya ni marahonokire andu aya ni akristiano no ni aroge mareka mitugo miuru etagikirio ngurwere yes kai murogetwo nu o inyue mwonithirio wega Jesu Kristo mwambe mutie iguru nigetha witikie my sister ohonokeri ni uhoro uria waheirwo ukiona na matitherũ njĩra ĩno ngerete ti njega ũgĩ-shift akorwo ti kũhunjĩrio rĩ njĩra ĩrĩa ũgerete gakũrehera mathĩna ũkaumĩrĩrwo nĩ roho tondũ kũrĩ andũ mahonokaga ta Warukemi. Niĩ ndiohire kĩremba nĩ kũhunjĩrio, niĩ ndahunjĩirio nĩ karũbũ na ngirathi na opena ndauga mũthenya wa kũhonoka tondũ ndaumĩte kĩrabu ndatigire njohi kĩrabu na mara ngĩingĩra kĩrabu gĩtagwo sorry ha otisi au kianda harĩ kĩrabu kĩarĩho gĩetagwo Kĩharũ tu
ndadetie rwimbo rwakwa rwa ndaci photocopy ya wendo rũngemiti ũthaka watũmire nĩ ngwende tondũ nĩ rwacutire rĩu Friday ngĩrara ngĩnyua ngĩtinda ngĩnyua Saturday Sunday ngĩrokera rĩu Sunday ĩyo rĩ ngĩthiĩ kũgũra tũmara mbucĩri yetagwo Kangĩma ngũtinĩrio tũmara rĩ kamutura ngamba ngiruma ngitinira tomara ngiruma komeria ri uga koro nyama ĩmwe nĩ hatigaine neno nĩ merũkire ĩkĩnjita aya mona tari thako nĩgũkua ndakuaga rĩu kĩrũga biũ ĩkĩrũga thĩ ona ũmũthĩ ndiĩ kana nĩ ndarĩhĩte kana nĩ ndarĩhire ndaumire ndorete o nyama kĩma ndathire ngĩkora the late Mary Wanjeri ũrĩa wĩnĩte rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda ũrĩa ũngĩ no wĩra watũ ndathire ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũhonoka Wanjeri tondũ nĩ anjũĩ ndĩ mũini akĩereria Bishop wetagwo Jeremia hĩndĩ ĩyo Ngũgĩ Wainaina mũndũ ũyũ arenda kũhonoka tondũ nĩ ndakĩmũĩ ndaci-inĩ koguo ndahunjĩirio gĩkuũ kĩrĩa kĩangũrĩire maitho nĩkĩo gĩatũmire honokio ũguo nĩ kũrĩ andũ mahonokaga my sister through thĩna ũrĩa makora atarĩ mũhunjĩri akahunjĩrio nĩ thĩna na nĩ kũrĩ ũrũgamaga gĩthomo ũguo akaigua ũhoro kamũgarũra onona rĩu koguo ibuku rĩu gatacokera hau tugicokera ri ndĩrenda tũthiĩ tũhurũke tũcokererie tũrĩkĩrĩrie nĩgetha twambe tũrĩhe mbiru tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Warũkemi na aratwĩra na aratuonereria njĩra ya muoyo arĩa morĩte nĩgetha matikanauge matiĩrirwo atĩ ndũkanauge nĩ kũhonoka wahonokete ũcoke wĩkore kwa ngoma tũgicokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria twĩ na Warũkemi na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo ndũgathiĩ haraya wĩ wa bata mũno makĩria.